Nyerere ndĩgakĩhenanie tondũ nĩ tũmĩũĩ. Nĩ tũĩ nginya ũhoro wa base. Ũhoro wa base ĩngĩthaka tũkuga ĩikare tũheane ĩrĩ ithuĩ. Koguo ikara haha na wĩingĩre kũrĩa mĩtambo-inĩ ya Kameme FM official fan page. Ndiĩ kana nĩ kũhakwo folder nĩgetha tũhote kũmĩona. Nĩ nyoroku. Twĩ live on Facebook. Ta kũingĩra na rwĩmbo rũrũ rwa Kenny Rogers. If you wanna find love. Actually Joru yo nĩyo yatũmire nyende nyĩmbo ici ndiaciũĩ. Hĩndĩ ĩmwe ĩkũrũraga rĩ rĩu niĩ ngĩka atĩ ngĩmenya nyĩmbo ici na ndaigaga Dolly Parton ndiũĩ nĩ Parton Dolly Parton koguo the cowboy himself, the sheriff. Nĩndĩrakena mũno nĩ ũndũ wa SMS iria ciothe tũrona wewe kũrĩa gwĩtagwo online ũtongoretio nĩ Mombi Mangwa kũrĩa gwĩtagwo Milan, Italy. Wewe diaspora Kenya na kũraya na Kenya. Twĩna kada ya wĩra. Yes. Kada ĩtagwo kada ya wĩra. Kada ya wĩra. Ona ngane yanjia kuonwo Facebook tondũ ona ngĩrwo atĩrĩrĩ nĩ Timothy Ngui ũrĩa wa Naivasha. Jambe ndĩmĩendete mũno. Nĩ ũndũ wa country. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna the one and only Gathaiya Dennis the sheriff. Nĩwe njorua itũ ya kothi. Nĩwe kada ya wĩra. Niĩ ndirĩ ndora mũndũ ũrutaga wĩra Monday to Monday. Yes. Na akaringĩrĩrio ainũke. Akarega. Nĩ arega kũinũka. Na nĩwe wĩtagwo the board chair. Nĩ macenjirie marĩtwa kuma itigana. Na nĩwe tũrehagĩra tabarĩra ya gũcanjamũka kuma thaa 7 nginya thaa 10. Nĩwe tũrehagĩra tabarĩra ya the country music every Sunday. Cianjagia mathaa ma thaa 3 nginya thaa iria arĩenda. Na nowe ũkoragwo a music producer. Igwetaito. Kwa gũkũ Media Max. Watũma rwĩmbo rwarega gwĩkĩrwo mũkaohagia Dennis Gathaiya the sheriff. Ũria mwehoia harĩa kĩanda. Nĩwe ithuĩ tũtikoragwo na ũru nĩwe. Mũkamuohia. Na nĩwe treasurer wa Kameme FM Forum. Na the Pulse. Koguo nĩ akoragwo na ndangĩrĩa mbia ciene. Na nĩ akoragwo na mbia nĩ ahoketwo. Na rĩu tũgagĩkena mũno tondũ tũkũgayana nake rũgano nĩgetha tũgakĩigua gĩtheka harĩa kaka mathaa ma thaa 8 na thaa 7 nginya thaa 10 mena ngoni wa thũita. Oimĩte kũ? Angĩgakinya nĩ njorua. Na tabarĩra no twĩtaga njorua. Ti njorua ya kũhuhĩrĩrio. Njorua. Njorua ũraigua nĩ njorua. Koguo tũgakĩgoca Ngai na tũkamũcokeria ngatho nĩ kũrĩa akĩrutĩte moitũ na kũrĩa makinyĩte. Good morning our guest.
Good morning, how are you? Very fine. Wĩ mwega Wakirumba mwĩna Kihenjo. Nĩkĩo tarageithĩka. Ithuĩ haha rĩ. Twetereire njorua rĩu no ithuĩ twĩ sawa biũ. Ithuĩ twĩ thayũ biũ. Twagĩrĩte borithi ikaga wĩra. Niona ni ndĩ mwega. Yes. Na Jehova nĩ akĩmenyereire. Nĩguo. Na nĩ ndagĩkena nĩ kũnjĩta mũthenya wa ũmũthĩ. Yes. No tũtanathiĩ na mbere mũno. Nĩguo. Maũndũ marĩa makwa mwaragia rĩu muoyo iki rĩ. Yes. Rĩu maria inde haha. No wega tige kũruta ultimatum. Ona reke rĩu angĩkinya no kũmwĩra. Ithuĩ tũtirĩ twaria ũhoro waku. Angorwo nĩ twarĩtie evidence igĩrwo handũ arĩ. No ithuĩ tũtirĩ twaria. No gũkorwo nĩ tũrĩ tuga ũndũ mũru tondũ nĩ tũrenyerekia nĩ twahoya kũrekerwo nĩ wĩhia witũ nĩ wĩhia witũ mũnene ma ndiũĩ kana nĩ ũgũgĩtũrekera. Nĩ wandirikania nĩ ihinda rĩa wĩnyerekia na nĩ wega gũkĩrekanĩra. Nĩguo. Reke twambe tũtigane na mbara ĩyo. Karibu sana. Rĩu niĩ nĩ ndakena mũno nĩ gũkorwo atĩ mĩthenya nĩ kwarĩ kũndũ ingĩakũhostire. Ndiona rĩu nyamĩte kũmaka. It is unbelievable. Ndimenyerete gũkorwo mwena ũyũ. Rĩu haha nĩho ageni maikaraga. Hau nĩho ageni maikaraga. No ũtũre studio na mĩaka mĩingĩ mũno. Ũtarĩ wakinya hau. No rĩu gũkorwo mwena ũcio. In fact, some of us tũtirĩ twakorwo twĩna privilege ya gũkorwo twĩ mwena ũcio. Rĩu ona ndeciria tondũ njorua ya kothi nĩ ndehaga rĩ nĩ rĩrĩa ngatiga kũmĩrehe ngareho. Koguo no tũgagĩtĩka. Gĩtĩ kĩu no kĩo kĩikaragĩrwo nĩ His Excellency the President rĩrĩa mena gatonye Wambũgua men. Nikio gĩikaragĩrwo nĩ His Excellency the Deputy President ona Prime Minister former ageni aitũ all our clients all the tycoons nikio gĩikaragĩrwo nĩ mũthuri wĩtagwo James Mwangi. Rĩu nikio gĩtĩ kĩa ageni mwena ũcio nĩguo wa ageni na ndũgecirie nĩ hĩtĩtie no kĩo gĩikaragĩrwo nĩ Mwangi wa iria. Jehova akĩrĩ mũnene. No kĩo gĩikaragĩrwo nĩ athuri arĩa metagwo Kabogo na no kĩo gĩikarĩirwo nĩ Gathaiya Dennis the Sheriff. Ndenda ũgeithie mũthikĩrĩria tondũ mũthĩ nĩwe njorua itũ ya kothi. Mũthikĩrĩria wa Kameme kayũ ka mũingĩ harĩa hothe ũrĩ gũkũ Kenya na kũraya na Kenya wamũkĩre ngeithi ciakũ harĩa hothe ũrĩ. Njĩtagwo Gathaiya Dennis. No njĩte board chair no njĩte the sheriff na mũthenya wa mũthĩ ndĩkĩrĩ mũkenu nĩ ũndũ wa gwĩtwo nĩ team Canjamũka Muthoni na Kihenjo. Ndĩkĩrĩ ta njorua ya kothi tũkĩaranĩrie tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ rũgano rwake na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ thabarĩ yake na ona ciana cia mahatharĩ o mũndũ nĩ arĩ thabarĩ yake na thabarĩ ya mũndũ ũmwe ndĩhanana na thabarĩ ya mũndũ ũcio ũngĩ. Ũguo nĩkĩo ngwĩkena mũthenya wa mũthĩ twĩkĩaranĩrie. Raria ta mheshimiwa. Karibu sana. Thank you. Twĩre atĩrĩrĩ Dennis nĩ tũgwĩtaga Dennis. Dennis ũciarĩirwo kũ? Niĩ gũciarwo njiarĩirwo kũrĩa kaunti ya Murang'a kũrĩa sub county ya Mathioya itũra rĩtagwo Mĩoro. Na Mĩoro nĩ kũndũ rũgongo mũno kũu nĩ area ya macani. Ũguo nĩ hakuhĩ kona ĩrĩa ya rũgongo piũ ya Murang'a. Tũriganĩtie mũno na Thaya. Mwe harĩa kũrigania na Thaya koguo na kwĩheho. Kwĩheho mũno nĩ kwa macani. Koguo gũciarwo nĩ mũtumia ũgwĩtwo na mũthuri ũgwĩtwo. Ngaciarwo nĩ mũthuri ũgwĩtwo Mũtigaire Julius Gĩoshe. Ahurũke ũhoro. Na mami etagwo Mrs. P Gĩoshe. Mrs. P Gĩoshe. Rĩu nĩ kũrĩa Mĩoro. Very good. Kũrĩa Mĩoro. Rĩu mwĩ ciana cigana? Gwitũ twĩ ciana ithatũ na nĩ ni wa gatatũ. No, nĩwe kĩhinganda. Tikuga nĩkĩo mũna. Tũtikuga no tuge no tũtikuga. No tũgĩkene nĩ gũkorwo nĩwe kĩhinganda. Rĩrĩa namba ithatũ ndiuga nĩ kĩhinganda. Ndiuga nĩ ndiuga gatatũ. Namba ithatũ. Wahota kuga kĩhinganda. Miss PF Hange. Rĩu rĩ kuma hau gũthoma kũu natharĩ. Natharĩ ngũthomera kũu Mĩoro. Ngaingĩra nursery school hau Mĩoro primary. Hĩndĩ tũgũtiakĩrĩ maũndũ maingĩ ũingĩra natharĩ. Athoma wĩna mĩaka 7 ũgathoma mwaka ũmwe ũgacoka rĩu ũgathiĩ ta cukuru nene. Cukuru nene rĩu nĩ kũingĩra standard 1. Standard 1 ũkũingĩra o kũu Mĩoro primary. O kũu Mĩoro primary. Rĩu ngagĩthiĩ ũguo ngathoma Mĩoro primary. No ngĩũka kũrĩkia ndakinya class 8 ndĩ Mĩoro primary. Na rĩu wathoma wega hakuna matabu ile ya fees.
Ndio wakiuga we macani-inĩ. Ndikuga primary ndikuga kwari na mathina ũguo ma bithi. Tondũ baba wanyu aruta wĩra ũrĩkũ? Baba arĩ mwarimũ. Arĩ mwarimũ. Athomithagia kũ? Athomithagia cukuru wĩ o hau kĩanda wa Mĩoro handũ hetagwo Mũthangari. Mũthangari primary nĩ kuo athomithagia. Nake mamu akĩrwo mwarimũ. Haya wĩ mwana wa mwarimũ. Koguo inyuĩ no mũhingũre WhatsApp group na Karoke Nothia, batha wa mũgũnda, ciana cia Rimũ Wanjikũ wa Kithe. Ũguo ndĩkĩrĩ mwana wa mwarimũ. Na mamu no mwarimũ nginya ũmũthĩ ndarĩ ararita. Nake athomithagia? Athomithagia Mĩoro primary. Na no kuo athomithagia? Koguo we wathomithagio kũu wathomagĩra the same school mamu wanyu athomithagia? I believe your parents must be very tough. Arimũ no ya hĩndĩ ĩyo kwanza marĩ very tough. Wĩ mwana wa mwarimũ rĩ, we rĩu you have no room ya gũtuĩka criminal. Rĩu no nginya ũcĩpwo na ũikare na njĩra straight. Koguo we wathomire wega hatarĩ mathĩna ma bithi? Primary ndikuga nĩ njamanĩte na mathĩna ma bithi, maybe here and there, no ndigĩkĩmeta mathĩna macio manene, tondũ nĩyo na hĩndĩ ĩyo bithi ndĩakĩrĩ atĩ nene ũguo na korwo hĩndĩ ĩyo free primary ndĩagĩũkĩte. No nĩ gũthiaga kuo ũgĩkinya harĩ class 7? My dad akĩhurũka ndĩ standard 5. Oh my. That was a very young boy. That was quite young. He died around 10 years or so. Oh my. No my mom agĩkĩoerera responsibilities. Na ndigũkiuga nĩ acirutire na agĩciruta erutĩire biũ. Ngiuma hau ngĩthoma ndakinya class 8 Mĩoro primary ngĩcenjio cukuru. Rĩu ngiuma Mĩoro primary ngĩthiĩ kũrĩa Nyĩrĩ, cukuru wa Catholic Diocese ya Nyĩrĩ wĩtagwo St Benedict Boys. Koragwo na harĩa ũgĩthiĩ ũtanakinya Kimathi University handũ hetagwo Mũringatũ. Rĩu nĩ high school kana no primary? No primary. Wathi gwĩkĩra iti kũu wa bodi? At least ngwĩciria my mom nĩ arorire akĩona rĩu kũringana na ũrĩa athiĩte rĩ, he potential nĩ yakwa ita exploit, na ngwĩciria nĩ agĩtumũkire ndagĩthiĩ kũrĩa St Benedict kũrĩa Nyĩrĩ ngĩthoma kũu ngĩcokerithio. Nĩ ũcokerete? Koguo mũciari ũraigua Gathaiya menye anacokera, na mũrutwo erwo acokere akauga niĩ ndigũcokera niĩ nĩ ngũkũra. Ũgĩcokera rĩu class? Rĩu ngĩcoka standard 7 ndauma kũrĩa ndĩ 8 kũrĩa ngĩcokio standard 7. Ũgĩcoka class 7? Koguo wacokire ta irathi 3? Ndacokire kĩrathi kĩmwe thutha 7. Guo ngĩgĩcokera 7 ngĩthoma 7 na ngĩthoma 8. Na nĩ wathomete 8? Na ndathomete 8. Those are three classes. Rĩu kũu nĩ kwenda mbire gũcemania na culture shock ya mbere. Rĩu ndauma Mĩoro, rĩu nĩ wauma comfort ya mũciĩ. Comfort zone. Nĩ wa stretch, no nginya wĩigue ruo. Rĩu nĩ wathiĩ boarding, ndũrĩ wathiĩ boarding. Rĩu maisha ma boarding. Na nĩ wathiĩ rĩu wacemania na kũndũ Mĩoro nĩ nginya gũthoma nĩ tũgũthoma na Gĩkũyũ. Rĩu nĩ wathiĩ kũrĩa nĩ wacemania na ciana nginya citoĩ Gĩkũyũ, amwe na tia Gĩkũyũ, na gũtiaragio Gĩkũyũ, kwaragio Gĩthũngũ na Gĩthweri. Rĩu ciana kũrĩa nĩ ndukanu nginya cia Mheshimiwa Dan wa Mahiũ, cia Ephraim, cia mĩhĩrĩga yothe, ciana cia majaji, everyone. Rĩu nĩ ndathi kũndũ gũtaragio Gĩkũyũ, na niĩ ndĩramenyerete kũndũ twaragia Gĩkũyũ, nginya gũthoma nĩ tũthomaga na Gĩkũyũ nginya Gĩthũngũ. Na wahutio ũgathiĩ staff room ũgeta mami wanyu tondũ arĩ o kũu staff room. Nĩ ndagĩkazanire, no mwaka wa mbere ndarĩ na ihinda iritũ, ngĩkaadopti kũmenyerana na maica ma boarding, nĩ ndarĩ na ihinda iritũ, no ngĩkiuga wa kahĩĩ nĩ kwĩyũmia, ngĩkĩyũmia ngĩyũmĩrĩrio ũguo. Rĩu mwaka wa kerĩ at least nĩndanyitĩte rero. Rĩu wa class 8? Wa class 8 ngĩgĩthoma na mwathani akĩndeithia, ngĩkĩgĩa marks njega ndeka KCP, ngĩtwo cukuru wa Karĩma High School. Warĩ 700 kana 500 marks? Nĩ mwaka ũrĩkũ? Nĩ 500. 500 marks. Very good. Ũkĩhetũka? Ngĩhetũka. Ũgĩtwo Karĩma High School? Ngĩgĩthiĩ kũrĩa Karĩma High School. Wow, that's a good school. Rĩu nĩ ndaingĩra high school. At least ngũingĩra high school nĩ menyanĩte na maica ma boarding. Rĩu ndũkĩrĩ mũcanũku mũno, ndũrakĩmenya gwĩthamba na maĩ mahehu? Ona nĩ ndĩrabundithia andũ amwe rĩu arĩa twagĩcemania nao twaingĩra form 1. Nĩ ndĩramabundithia tũndũ tũmwe twa boarding, tondũ rĩu aingĩ nao matiakoretwo mena experience ya boarding school. Nĩ twaingĩra form 1. Maisha rĩu nĩ manjia kũritũha, tondũ rĩu ndaingĩra form 1, my sister nake arĩ form 4. My elder sister wĩtagwo wa Maitha kana Mama Josi, na my brother wĩtagwo Kĩhato ũrĩa nyumĩte thutha, nake rĩu arĩ form 2. Nawe nĩ waingĩra form 1?
riu nditi nĩ yanjia kũritũhĩra my mom tondũ rĩu ciana ithatũ high school rĩ na wĩ wiki rĩ toka wĩra kanini no nĩ agĩkazanire onakorwo ndingĩkĩaga maita maigana ona ndaingatĩirwo bithi but I will say nĩ agereria my mom tried her best onakorwo ndakĩingatĩirwo maita manini ũguo at least especially mwaka ũyũ my sister atanarĩkia form 4 rĩ ndingĩaga maita maigana ona ndakĩingatĩirwo bithi but either way my mom no amanĩnjire nĩ wega gũkũmenya atĩ ona mũtumia ũcio arĩ wĩra na arĩ mwarimũ ciana no cingatagwo and unfortunately tiga kũingatwo uge niĩ nĩ ngwĩyũraga tondũ tũracemania na ciana atĩ nĩ iraingatĩrwo bithi ũkaigua mwana nĩ arenda kwĩita tũkaigua nĩ mathiĩ macemania na macenũ ngari mũheci nĩ tũtige gũthiĩ hau tondũ maũndũ macio mekuo na mathĩna macio matitũraga rĩu unfortunately mwaka ũcio wa form 1 no acokire ũkĩgĩa na complication ĩngĩ tondũ my mom nake nĩ acokire akĩrwara that same year oyo day form 1 na ciana ithatũ ciĩ secondary school nake nĩ acoka arwara actually it was I remember ya ndarĩ form 1 second term nĩrĩo my mom arwarire arwara kũ ciarĩ complication cianda no nĩ agĩcokire agĩtiritwo na akĩhona no rĩu nĩ ndirikanaga my mom arwara rĩ niĩ ndĩ cukuru na nĩwe hĩndĩ ĩyo gũtia kĩrĩ maũndũ ma thimũ na kĩ nĩ hĩndĩ ya marũa ũguo rĩu mama athiĩ oka Nairobi thibitarĩ na nĩ aikaragire kwa sister yake my late auntie wetagwo auntie Mũgũre ũguo okire Nairobi ndĩ cukuru ndĩkĩrĩ boarding na niĩ ndimenye so niĩ ndamenyire my mom Nairobi thibitarĩ twahinga twainũka so ndioyo ate kũndũ my mom athiĩte thibitarĩ so ndamenyire ũhoro ũcio wainũka na reke njuge nĩ ndathitũkire no ũhoro ũcio nĩ wani affectire kidogo no ndacokire ngĩkĩhota kũget over to my mom nĩ agĩcokire agĩtiritwo na akĩinũka na agĩkĩhona no nĩ gũgĩtuĩka shocked tondũ gũkĩrigwo my father is not there then this is my mom oh my rĩu no ndakĩhotire kũmanage rĩu ndaingĩra Karema high school nĩ ndaceto maica ma high school nĩ ndarĩrĩria gũcika no rĩmwe mũndũ nĩ athikagĩrĩria ũguo keyũria atĩ tondũ actually nĩ njokagia Ngai ngatho mũno nĩ njokagĩria Ngai ngatho tondũ niĩ njugaga niĩ high school nĩkuo ndediscoveire because by the time I was getting to form 2 rĩu ndĩ Karema high school rĩu niĩ nĩ ndanjĩtie kuona na ngediscover na ngamenya niĩ ingĩkenda ndarĩkia cukuru ngenda gũtuĩka mũmemerekia yes hĩndĩ ĩyo ndĩ form 2 I had made up my mind niĩ ndenda gũtuĩka mũmemerekia na ti mũmemerekia tu mũmemerekia wa ceceni ya Gĩkũyũ no wathikagĩrĩria tondũ no nginya ũkorwo he kameme wathikagĩrĩria wahinga cukuru na nĩ wakĩigua nginya wĩ boarding ũradeal na ciana cia ma posh ũguo no ũcio wathikagĩrĩria ũkaigua ningependa kuwa kama huyo nĩ ndathikagĩrĩria PM Squared mũno na actually ndanjire gũthikĩria PM Squared tene mũno o hĩndĩ ya Central Service ya KBC ũguo nĩ ndathikagĩria PM Squared na ngaigua na ngomemerekia nĩ mwega ũmemerekia nĩ sound yake ta kĩndũ kĩna fan na mwago rĩu nĩ gwakĩrĩa Njoki wa Ndegwa nĩ kwarĩa Wanjikũ wa Kĩbenda mathikagĩria na ngakena akina Anderson wa Werũ ndio rĩu kameme rĩu nĩ ndamathikagĩria na ngaigua ũhoro ũcio wĩna mwago mũno na ngerirĩria mũno mũgwatuĩka mũthenya ũmwe nduĩke mũmemerekia wa ceceni ya Gĩkũyũ na tena ndarĩ mũthomi mũno wa articles na ngathĩti na nĩ ũhiana gũthoma kũregera mabuku-inĩ nĩ thoma ngathĩti nĩ mĩthikagĩrĩria ya thũgũnũi na nĩ thikagĩrĩria ya gatonye mũno kuma tene ndĩ mũnini na I still thank God nĩ ũndũ wa my dad my late dad arĩ mũgũri mũno wa magazine ĩtagwo Mwĩhoko nĩ magazine ya Gĩkũyũ cabithagio nĩ Catholic Diocese of Murang'a ĩtagwo Mwĩhoko nĩkĩ ũrathekia nĩ ngathĩti ya Mwĩhoko ya thũgũnũi tũgũcoka kũmĩta Mwĩhoko no tũkũiya rĩtwa tũtware kũrĩa base no tũkũiya rĩtwa rĩu tũmĩtue Mwĩhoko ndarĩ mũthomi mũno wa Mwĩhoko na ĩkĩandĩkagwo na Gĩkũyũ nginya mũthenya wa mũthĩ na kũrĩa nĩ ĩcabithagio nĩ Catholic Diocese of Murang'a yani na wĩ boarding school na wĩ mwanake mũnini na ndũrĩ mũkũrũ of course tondũ nĩ wakĩgua nĩkĩo ngũrire wekĩte kĩgeranio kĩa 700 marks kana 500 tondũ rĩu acio nĩ ana gũkũ 206 you know 205 atĩ ũgathoma Mwĩhoko ndarĩ mũthomi wa Mwĩhoko mũno actually kuma I think kĩndũ standard 3 or standard 4 nĩrĩo ndanjirie gũthoma Mwĩhoko tondũ rĩu ndetagĩrĩra my dad agũra kanitha-inĩ rĩ athoma we arĩkia rĩ na niĩ ngoerera ngathoma Mwĩhoko
na nĩ ndendete mũno kwanja he stories ciandĩkagwo nĩ the late Wahome Mutahi Whispers he ng'ano andĩkaga thĩinĩ wa magazine ĩyo ya na nĩ cia Gĩkũyũ cia Gĩkũyũ thaka mũno play ciarĩ thaka mũno ciarĩ na character cietagwo Habakuku na Gĩtutu kwanja ciendete mũno so I loved Kikuyu kuma tene rĩu nĩ twaingĩra high school niĩ ndakinya form 2 nĩ ndanjĩrĩria kuona rĩu kũringana na ũrĩa ndethima na ndethukia gĩgĩthomo I want to be a journalist ndenda gũtuĩka journalist to ndethima gĩ science na kĩmathabu nĩkĩrarega na basic physics nĩrarega ngona nĩrarega akiuga to ndikĩrĩrĩirwo nĩ maũndũ mothe rĩ ndethukia ngaigua niĩ no nyende gũtuĩka mwandĩki wa mohoro koguo languages warĩ mwega I was very okay. I was a top compositions English na kwaria ndio na kugĩ narrate stories na kwaria na ndandĩka nginya articles ndĩ cukuru na twĩkĩheo avenue ya no wandĩke article no mĩpini notice board inĩ rĩu ũguo nĩguo ndakĩambĩrĩirie mũthenya ũmwe ngĩandĩka article na ngĩmĩpini notice board inĩ na nĩ article yarĩ very controversial tondũ he handũ yokagĩrĩra ũrũgamĩrĩri wa cukuru nĩ kaũndũ nĩ ka grievance karĩ na arutwo rĩu ngĩmenya ngũga present na wĩ ya kwandĩka article nĩ gacokire akĩrehe mwaki mũno ũkĩingathwo acaria ingatirwo no tondũ ona principal ũcio nake nĩ akĩ-understand ire akĩmenya nĩ issue ĩho so nĩ kambire kũrehe mwaki no nĩ wacokire ũkĩhorera and rĩu no njuge ndĩ cukuru that is when I shot to fame. Principal nake arĩ mũthuri mwega mũno na mwathani amũrathima harĩa hothe arĩ etagwo Mr. Kamau D. Chomba no mũthĩ nĩwe principal kũrĩa Jiris High School athoma article yakwa na akĩmenya issue ĩrĩa yarĩ ho nĩ decidire ku act with speed agĩtana gĩikaro gĩa cukuru kongamano ya arutwo othe wiki tu na arutwo tũgĩtwo horo tũgĩgĩikario thĩ express akiuga rĩu andũ ma express mathĩna marĩa mena no igua ndĩ form 2 na nĩwe form 2 ũrĩa hau nĩho andũ ciana ciĩkaga atĩ tũtagũcokera tũtigatuĩke nĩ tũra insight na ndarĩ mũkuhĩ mũno I love that tondũ agĩkorwo rĩu wĩigana thaa ici ũguo rĩ koguo warĩ ka dot ndarĩ mũkuhĩ mũno rĩu rĩrĩa gwakinyire nĩ ũkwaria gwakinyire rĩu nĩ chance ya form 2 ũguo mũndũ ũrenda kwaria wa form 2 oe guoko igũrũ gĩkĩoya guoko igũrũ no rĩu tondũ ndarĩ almost kũrĩa thutha horo na horo nĩ nene na rutwo nĩ aingĩ nĩ 600 ba kĩndũ harĩa ndarũgama rĩ ndingĩonekire na ndingĩaiguĩkire ũguo nĩ kĩrĩa ndekire rĩu ndona ndiraiguĩka nderwo raise your voice rĩu nĩ handũ ha raise my voice rĩ ndarangire gĩtĩ kĩrĩa ndaikarire nĩgetha woneke rĩu nĩ ndagĩtambũrũkirie ũhoro wothe ũrĩa warĩ na andũ magĩkĩambũrũka na ũguo principal nĩamenyire thĩna harĩa ũrĩ so that is how I shot to fame thutha wa kwandĩka article ĩrĩa ndandĩkire na ngĩpin notice board inĩ na rĩu nĩ ndadress cukuru so from there andũ makĩanjia kũnjĩta Mr. Politician noneka we nĩ wa mtetezi wa wanyonge ma comrades power rĩu ngĩgĩthiĩ ũguo ngĩandĩkaga articles tukĩrĩkia form 2 rĩ kĩrabu kĩa journalism club thĩinĩ wa high school nĩ kĩahoerereirio na actually kĩarĩ on the verge of death kwarĩ na gaskando karĩ ho ngĩigua na arĩa makĩrĩ mbere itũ ũguo kĩrabu nĩ kĩahoererekeire gũkĩgĩa na effort cia gũkĩrevive gũgĩũkĩria na ni rĩu ndikĩrĩ very upbeat nĩ ũkĩmenya mĩaki ya form 2 of course rĩu nĩ harĩa rĩu ka adolescence gacikĩte twa recruitment drive ya ambĩrĩria rĩu ya gwetha members ya form journalism club thĩinĩ wa cukuru rĩ the seniors form 3 na form 4 twametaga seniors nĩ makĩimbĩra ũhoro ũcio no juniors rĩu form 2 na form 1 rĩ tũkĩjoin rĩu wakĩjoin mwagĩform andũ 320 or so you're good to go nĩ ũgakĩbatara mũtongoria ũrĩa outstanding no nĩ Gathaiya Dennis mtetezi wa wanyonge ũwe gĩtĩ igũrũ ũgĩtuĩka mũnene ngĩgĩtuĩka chairman wa journalism club nĩ tũgĩkĩruta wĩra guo nĩgetha gũkĩrevive na gũkĩrecruit members so ngĩwaiga history ya the junior most person wa gũkanatongoria club thĩinĩ wa cukuru tondũ club ciatongoragio nĩ form 3 and form 4 juniors rĩu form 2 na form 1 are ordinary members officials rĩu nĩ seniors rĩu niĩ ndĩ junior ngĩtuĩka official wa mbere twĩna mwanake wĩtagwo
tagwatia Kanyiri riu aruta wira na ngathĩti ya Daily Nation. Wow. Riu ithuĩ nĩ ithuĩ twakĩra mbere from kĩrabu gĩa cukuru riu ekwa Daily Nation ĩyo nĩ NTV. Wow. Riu nĩ iru andũ arĩa marĩ na passion biũ ya journalism. Wow. Tũgĩtwarithia na no mũrathoma mabuku. No tũrathoma mabuku. Koguo na kĩrathi nĩ ũra perform wega biũ. Wow. No riu nĩ he ibuku ndarutire thĩinĩ wa library ya cukuru na no rĩa ndeithire rĩtagwo Basics of Journalism. Nĩ mabuku marĩa tũgakiuga atĩ makĩrĩ popular ũguo na rĩtiarĩ na demand nene mũno library. Ũguo librarian yaheire njikarage narĩo. So nĩ ndaikaraga ũguo free time ngagĩthoma ũguo ngĩmenya some basics of journalism, the 5 W's and H. Na we high school ndio ndi high school nĩ ndaheo rĩu responsibility ya gũtongoria journalism club. Ũguo no ndĩrathoma pole ũguo from there rĩu passion yakwa ya journalism rĩu ĩgĩthiĩ to another level. Rĩu ndaheo responsibility ya gũtongoria andũ. Nĩ niĩ chairman kaũndũ gothe karani news-inĩ twagĩthoma news parade. Mũndũ ũrĩa responsible nĩ ni ũguo niĩ tĩ we wanjirie gũtuĩka mũnene tene ũtanatuĩka mũnene gũkũ wakoragwo ta mũnene mwana arĩ mwana hĩndĩ arĩ mũnene mwana. I love that. Twĩra editor wakwa wetagwo Ndĩritũ. Rĩu Ndĩritũ nĩ wakĩrĩ chief editor. Ũguo Ndĩritũ arora ng'ano iria cirabatara kũranire agakĩmenya nĩkĩ kĩrabatara kuongererwo nĩkĩ kĩrabatara kũrutwo. Agacoka tũgaikara thĩ nake tũka decide nĩkĩ gĩkũrani na nĩkĩ tũkũraga. Nĩtũragaga ng'ano akĩrĩ inyuĩ anene na anything happens nĩ ithuĩ responsible. Kwanja ndĩ chairman nĩ ndĩtuĩka answerable. Rĩmwe nĩ ndakĩrekagĩrĩria tũmwe ndĩramenya nĩ controversial ngareka tu tũrani tondũ hena agenda ya arutwo na no bado no ũrakĩbatara support ya arutwo acio. Ũguo tũmwe nĩ ndarekagĩrĩria tũkarani ngĩmenya ati twega kwahiũha ngathi ngarũga kore staff room ndagĩtwo kũrĩa office akĩũrio rũgano rũna rũranire nĩkĩ kana nĩkĩ kĩrarĩ kĩũru. Ngauga ona ni ndiramenya tondũ ndirarũ approve no ũhoro ngakĩmenya ũhoro nĩ ũkinyire na tũgagĩka damage control. So ũguo nĩguo passion yakwa ya journalism yagĩũkire kũrĩte form 2. Wow. By the time nda gũrĩkia form 4 I had made up my mind niĩ gũrĩkia form 4 ndĩrathiĩ gũpursue career ya journalism. Wow. Rĩu no ikarĩra KCSE. Rĩu ndaikarĩra KCSE. Nĩ ũkũhetũka? Nyitĩrĩra hau hakũhetũka nĩgetha tũigue rĩu ũrĩa ũkũingĩra kwa journalism na Kĩzangĩra nĩ akũnjĩrĩte kwa loto kũrĩ na